Rĩrĩ ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mateteire ũruti wĩra wa thirikari ya President William Ruto gĩcigo-inĩ gĩkĩ makiuga matikũhera thirikari-inĩ. Speaker wa bunge ya Kirinyaga Muteti Murimi augĩte ihinda-inĩ rĩa President William Ruto akoretwo wathani-inĩ, kaunti ya Kirinyaga nĩ yamũkĩrĩte tabarĩra cia ũthii wa na mbere kuma mabarabara, ũtambia wa thitima mwena wa Kiwaiganda mwena wa Thagana iria ikirie kũrĩkĩrĩra. Ndigwĩciria andũ aitũ mũngĩririkana tondũ niĩ njiarĩirwo gũkũ, ĩno barabara ya rami yokire kĩraunjio nĩ William Ruto Vice President na ĩrarĩka kahinda gaka arĩ President. Nĩma barabara ya Getuya nĩ yambĩrĩirie, rĩu nĩ kũrĩkia ĩrarĩka. Nĩma kana nĩ maheni? Barabara ya kuma Kĩbũrũ gũthiĩ kwa Mwega nginya Baricu ithondeketwo kahinda ka tũkoretwo thirikari-inĩ. Muteti augĩte rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩra mũingĩ wa Mount Kenya wehere thirikari-inĩ, akĩongerera atĩ ũteti wa ngayũkano nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda, kũrĩa ningĩ atũgĩrĩtie itua rĩa gavana wa igũrũ kũrutithania wĩra na thirikari nene nĩguo kũrĩhia ũthii wa na mbere na mũingĩ ũgunĩke. Mũndũ ambĩrĩria cukuru form 1 form 2 ũngĩingatĩra form 2 ndũgagũtwĩra atĩ no ũthiĩ university tondũ ũngĩnjĩra na certificate ya form 4. Nĩma? So wewe kwenye ulikosea, sisi tunaelewa venye tunataka na tutoki kwa serikali sababu tunataka kwethera ciana citũ future njega na njega tugakorwo tũgĩtĩĩra tondũ nĩ mwatũthomithirie. Ĩndĩ rĩu Muteti nĩ atũgĩrĩtie thirikari ya kaunti kumana na ũrĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere itwarĩtwo matũũra-inĩ mothe kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ mũĩ gũkũ Kirinyaga gĩothe gũkũ ndia kũrĩa Karĩti nĩkuo kwĩna EPZ thĩinĩ wa Mount Kenya yothe ĩrĩa ĩrĩthondekaga products cia gũtwara nja, na EPZ ĩyo ĩkwandĩka ciana citũ, ũguo mheshimiwa Karĩti oigire itanyihĩire 10,000. Ũndũ wa kerĩ nĩ tũkũhe indo iria tũrĩmaga gũkũ thogora tondũ kwĩna thoko. Mwena wake mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ĩno na ũrĩa nĩwe MCA wa Gathigiri Benson Ngahũ akiuga matikũhera kĩama-inĩ kĩa UDA na mekũrũmĩrĩra mwerekero ũrĩa mekũheo nĩ gavana wa igũrũ. 2022 nĩ twaingĩrire na contract kana nĩ twagĩire na kĩrĩkanĩro na tũgĩaka nyũmba ĩgwĩtwo UDA, na nyũmba ĩyo tũtingĩuma thĩinĩ wa nyũmba ĩyo tũtarĩkĩtie kuoya rent ĩrĩa twarĩkanĩire ya mĩaka 5. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.